Kanitha-inĩ wa PCEA Upendo, Ngai Murunya, Macedonia na Ongata Chapel Kajiado ya Rugongo nĩkuo gĩcunjĩ kĩnene kĩa mbeũ njĩthĩ mareyumĩrĩtie itemi-inĩ rĩa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura mũbango-inĩ ũrĩa ũkinyanĩirio rungu rwa kĩama kĩa JPRC gĩa kanitha wa PCEA. Mbeũ njĩthĩ makiuga rĩu nĩmonete bata wa kadi cia uikia wa kura. Siku ya leo nimetokea kukua kadi kwa kuwa kumekuwa na ile sensitization ya youth ya kukua kadi, so leo nimejitokeza kujiandikisha as a voter so that when the time comes I can be able to exercise my rights as a citizen of this country. Kuja kuchukua kadi today because initially sikuwa nimechukua juu I was not that into the change that we want to see right now. Bernard Musee, afitha wa IEBC, akiuga bata munene nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ weyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo kũhingia ihoto ciao cia ũikia wa kura katiba-inĩ ya bũrũri. We love registration of officials down on the ground that will enable our young persons and everyone who has not registered and has an identity card or a valid passport to come out and register when you start the registration. So basically we are creating awareness and mobilizing, sensitizing people to participate in the civic duty in Kenya. Harĩ maya mothe, mbeũ njĩthĩ makirongorerio makĩria ta ũrĩa Eddie Kimani aratarĩria. Arĩa aingĩ matoete kura nĩ mbeũ njĩthĩ na bũrũri ũyũ wĩna namba nene mũno ya andũ a mbeũ njĩthĩ ta arĩa twĩtaga Gen Zs, na koguo nĩ tũramera atĩ kuoya kura the process ndaihu, the process ya ndagĩka nini mũndũ agakorwo na kura yake. Koguo nĩ tũkwarĩria andũ arĩa nini bũrũri-inĩ ũyũ, Kajiado County na Kajiado ĩno ya Rugongo, nĩ wega moe kura. Maya mokĩte rĩrĩ mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩhunjia ciĩgemainie na niko kadi na ta ũrĩa mũtungatĩri Mũthũi wa Njũgũna wa Parish ya Baraka aratarĩria, kĩama kĩa JPRC ihinda-inĩ rĩrĩ kĩrĩ na itemi inene rĩa gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wataũkwo bata wa kwĩyandĩkithia ta aikia a kura. Niko kadi mimi. Sasa hiki tu kikundi cha kanisa kinaitwa JPRC, Justice, Peace, Reconciliation and Creation, ambacho kinafanya kazi hii. Wakati mwingine wanatusaidia kupanda miti, lakini kwa sababu sasa ni msimu wa siasa, wanatuhamasisha mambo haya ya kutafuta kura. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kajiado ya Rugongo, ngetwo Wacuka wa Kĩarĩ.